amukira ngeithi ciakwa rucini rwa umuthi kiroko kia umuthi thiini wa Theophilus online television na yetukitie thaa kenda ne kahitukia na ndagika 2 rucini rwega Ngai arikie gututirira githithi giatha na towe muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tukirianira kiugo kia Ngai thiini wa kigongona gia uthingu no theru rucini rwega tugithathaiya na kwambararia ritwa ria Ngai ni tondu wa utugi wake. Ni njitagwo Rachel Wakuria kana RK na makiria muguni honokete na ngatia Ngai rucini rwa umuthi kwetukira tha cia murwe nicio cinginyeirie haha na kwetukira thakame theru ya Jesu Kristo iri haragia gutheria kuriukia niyo itheretie kiroko kia umuthi na ikandua kiria ndi muthenya wa umuthi. Undu cio ngatia ritwa ria Ngai, ngambararia ritwa ria Ngai na nganenehia ritwa ria Ngai ni tondu woguo ngimenya ati ni tha njiguirirwo na ngarekirwo mawihia na mawaganu makwa. Ni gikeno kinene muno makiria ngitia ithe witu ri iguru, Ngai ithe, Ngai mwana na Ngai roho mutheru ni tondu wa kuhe mweke ungi gukorwo ngiikarira giti giki gia kigongona gio thingu no theru nigetha turianire kiugo kia Jehova Ngai mutura muoyo. Ngakunyita ugeni rucini rwa umuthi we wi thiini wa bururi wa Kenya na we wi nja ya bururi wa Kenya. Karibu sana nigetha turianire kiugo kia Ngai mutura muoyo na ni njui Ngai ni egwika maundu mega. Maandiko maradirikania thiini wa Thaburi 100 Thaburi tareke turore Thaburi 100 ria 21 nigetha we warahuka rucini rwa umuthi wihoke na wirigirire o Ngai we wiki. Thaburi 100 ria 21 kiugo kiraiga rucini rwa umuthi thiini wa Thaburi kana Psalms chapter 121. Thaburi 100 ria 21 kiugo kia Ngai gikoiga ati rucini rwa umuthi agikorwo ni uguritie hamwe nani. Aya Thaburi 100 ria 21 muhari naguo ni wa mbere. Maandiko maraiga atiriri ati ni ngutira maitho makwa ndorereirie irima-ini. Thaburi 100 ria 21 muhari wa mbere ati ni ngutira maitho ndorereirie irima-ini uteithio wakwa ugukiuma naku. Aya Daudi niwe weyuririe kiuria kiu akaiga uteithio wakwa ri umaga kwi Jehova uria wombire iguru na thi ati we ndari hindi angireka kuguru gwakwa gutiruke ucio mumenyereri waku ndari hingo angicunga. Mumenyereri wa Isiraeli ri ndari hingo angicunga kana hitwo ni toro. Jehova niwe mukumenyereri. Jehova ri nikigunyi hariwe mwena waku wa urio. Muthenya we ndungigirika ndungiringika ni riua kana utuku uringike ni mweri. Uru wothe ni Jehova uri kuriragira. Muoyo waku ni ari umenyagirira. Ukiumagara uthie na ugicoka na mucii Jehova no ari kumenyagirira kuma riu nginya tene na tene. Uhoro uma haria Thaburi 100 ria 21 muhari wa mbere ati ni ngutira maitho makwa. Uguo niguo Daudi oigire ndorereirie irima-ini uteithio wakwa ukuma naku. Uteithio waku kwaya gukorwo wokira rucini rwa umuthi ringi wiciritie uteithio wakwa rireke njukira ringi kwaya gukorwo recho hota kunjia kiugo ikikire ngoro yakwa hinya kana no. Uteithio waku ndukumana na meciria ma mundu no uteithio waku ukuma hari Jehova we mumbi wa iguru na thi. Koguo rucini rwa umuthi wirekererie Ngai niguo ngwendaga gukwira twirekererie Ngai unengere Ngai na nie nengere Ngai amu uteithio witu ndukuma he mundu. Uteithio witu ukuma hari Ngai we mumbi wa iguru na thi ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru. Twambe tugihinda ria guthaitha Ngai rucini rwa umuthi na ni njui Ngai ni egwika maundu mega ni tondu wa utugi wake na ni tondu wa tha ciake ni tondu githe tuwe watwira uteithio witu ukumana na kuri Jehova. Koguo tukiambiriria
ona tugithio na mbere ithaini riria mathaithana ni njui Ngai no egwika maundu mega ni tondu ni mwihokeku koguo tuhingura na mahoya na tuhingurirwo ni Pastor Grace nake Ngai witu ritwa riake rirogocwo na riambarario no tukembe tuingire thiini wa rwimbo rwa gugithathaia nigetha twithie na mbere na ihoya rucini ruru. Karibu sana mbegi mtoto wa Ngai wetu toka gutuma tukorwo twi hamwe rucini rwa umuthi nigetha turianire kiugo kia Ngai twabararie Ngai twi hamwe tumuthathaie na tumuneneie ni tondu ni no igongona rĩa kũmũrutĩra rĩrĩa kũmũteithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩmaheagwo arĩa mahoyaga, nĩmaheagwo arĩa mahoyaga, nĩmaheagwo arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene niwe woigire arĩa mahoyaga, nĩmaheagwo arĩa mahoyaga, nĩmaheagwo arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene niwe woigire arĩa mahoyaga, mambararagio arĩa mahoyaga, mambararagio arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene niwe woigire arĩa mahoyaga, nĩmaiguagwo arĩa mahoyaga, nĩmaiguagwo mahoyaga, na Jesũ mwene niwe woigire. Jesũ haleluya, haleluya, Jesũ haleluya, haleluya, Jesũ haleluya, na Jesũ mwene niwe woigire arĩa mahoyaga, mayagĩrĩrwo arĩa mahoyaga, moyagĩrĩrwo aya mahoyaga, na Jesũ mwene niwe woigire Jesũ haleluya, haleluya, Jesũ haleluya, haleluya, Jesũ haleluya, na Jesũ mwene niwe woigire Jesũ haleluya, haleluya,
Yesu haleluya haleluya Yesu haleluya nanje sombwene niwe woigire. Nitwagotea muno makiria baba nitondu imwega na wimwihokeku nitwakwambararia rucini wega ithe wa maithe maitu nitwakunenehia muno makiria wikarire giti giaku kia unene na kia utugi nitwagutambura wi Ngai mwihokeku wi Ngai mutugi na wi Ngai muiguatha abarara muthamaki wa thamaki gutire Ngai ungi uhana tawe nitwakunenehia muthamaki uri tha tukinenehia ritwa riaku itheru rucini rwa umuthi tukiambararia na tukigoca ritwa riaku itheru muthamaki wa thamaki tugithathaia ritwa riaku muthamaki wa thamaki na tukiritugiria kuma ngoro-ini citu mwathani tugikwira ni thengio kigongona kia mana kia riri ni wega muthamaki wa thamaki ni wagiriire gutire Ngai ungi uhana tawe wega murithi uri tha ni wagiriire gutiri ungi uhana tawe ni wega Murungu mwene hinya wothe ni wagiriire gutiri ungi wa kuhanana tawe mwathani wendo waku ni ukirite ngoro citu Murungu mwene hinya wothe wega waku mwathani ni ukirite meciria maitu muthamaki witu na nikio rucini rwiga mwathani twina igongona ria gukwambararia na gukunenehia baba na gukwira ni thengio kuma urikiru-ini wa ngoro citu mwathani twakwambarariria ngoro citu baba rucini rwega na nigetha tukwire ni wega mwathani tumenyete gutire igongona ringi tungiruta mwathani tiga ria gukwambararia rucini rwega na gukwira ni wega Ngai ni tondu wi mwihokeku na wi muiguatha Ngai ni wega ithe wa maithe maitu ni undu wa mawiko maku maria wonanitie rucini rwega Ngai ni wega ithe wa maithe maitu ni undu wa tha ciaku iria waturokeria rucini rwega baba ni wega kigongona kia mana kia riri ni undu wa utugi na wendo waku muthamaki uri tha uria waroka gutuania rucini rwega Ngai ni thengio Ngai ni thengio muthamaki wa thamaki twakwambararia na twakunenehia twagutugeria na twaguthathaia Ngai witu tugikwira ni wagiriire baba tuga wi mutheru rucini rwa umuthi twetikanirie na ciumbe inya iria muoyo na athuri 28 Ngai aria maraturura thumbe ciao ithana ndagika mbere yaku muthamaki uri tha mbere ya giti kiu kia unene na kia utugi makauga wi mutheru Ngai na ithuĩ rucini wega twauga wi mutheru kigongona kia mana kia riri wi mutheru na wi mwihokeku Ngai gutire Ngai ungi uhana tawe muthamaki wa thamaki gutire Ngai ungi wa kuhanania nawe Murungu mwene hinya wothe ritwa riaku ni Jehova munene wa ita we wi Ngai uhotaga maundu mothe muthamaki wa thamaki wi Ngai kiriga maitho-ini ma mwiri ma andu athino Jehova ni twakugoca na ni twaguthathaia muno Ngai ni twakunenehia muno makiria muthamaki wa thamaki tugikwira urogocwo na urotio urambarario owe wiki muthinjiri uri tha ni tondu gutire Ngai ungi uhana tawe Jehova ni wega mwathani ni gututuga na utugi wa magegania Ngai ni wega baba ni kuroka gutwarahura mwathani ni wega Ngai ni kureka tuone mande ya muthenya wa umuthi ni twagucokeria ngatho muthamaki uri tha ni twakwira ni thengio kigongona kia mana kia riri tumenyete tutiagiriire muno baba tumenyete ati mwathani ti kwihia tuteetie Ngai hindi tha ciaku na utugi waku Ngai ni ikoretwo iri iguru ritu Jehova wacuthiriria wikarire giti-ini giaku kia unene Ngai uratungwo mwathani ni mutarariko wa thakame ya Jesu Kristo iria iraitikire mutharaba-ini na nigetha itheragie mehia maitu Ngai ni werokete gutwaririria rucini rwa umuthi nikio Ngai turiho muthenya wa umuthi ni thengio Ngai ni thengio mwathani wacothereria thiini wa ngoro citu
muthamaki uretha tikuga itikuanetie maundu maingi matangigukenia baba meciria maitu tikuga matitaranetio uria utangienda Jehova mere ino tikuga ati niyagereire muno mbere yaku Ngai no indi wacuthiriria waikareire giti giaku kia unene Ngai ri thakame ya Jesu Kristo iraitĩkire mũtharaba-inĩ nĩĩtĩkĩrĩte Mwathani gũtwarĩrĩria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai we wĩikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene kĩa ũtugi ndakwambararia na ndakũneneia baba ũgĩtũthaithanĩrĩra ũtukũ na mũthenya rĩ nĩtwakũgocana nĩtwagũtĩĩa Mwathani nĩtwakwambararia na nĩtwakũneneia Ngai witũ tũtherie rũcinĩ rwega Ngai ndaneana mũthikĩrĩria witũ wa Theophilus Online TV muthamaki uretha na kũrĩ we rũcinĩ rwega Ngai aya waroka kwarahũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ mũthenya wa mbere wa kĩanjĩrĩria wa Monday Jehova Ngai wakwa ndamambararia na kũrĩ we Jehova na nĩgetha ũtherie ngoro cia thikĩrĩria itũ Jehova theria meciria ma thikĩrĩria itũ Ngai tũnyitithanie mũthamaki mwene hinya wothe na nĩgetha tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa roho Ngai Mũrungu mwene hinya wothe harũrũka na ũthamaki wa matu-inĩ twarũrũkĩrie roho waku mũtheru Ngai twarũrũkĩrie roho waku mũtheru Ngai atwĩtongorerie rũcinĩ rwega Ngai thamaka kĩgongona kĩa ma na kĩa riri thamaka mũrĩithi ũrĩtha thamaka Mũrungu mwene hinya wothe rũcinĩ rwega nĩtwakwĩrekereria Ngai rũcinĩ rwega nĩtwakwĩrekereria baba nĩtwasurrender na kũrĩ we Mũrungu mwene hinya wothe we surrender all unto you Jehovah God rũcinĩ rwega nĩtwasurrender na kũrĩ we Ngai na mbararia ngoro cia thikĩrĩria yaitũ na kũrĩ we baba na nĩgetha cisurrender tu na kũrĩ we baba tũkwenda kũigua maicia yako mfalme wa rehema tũbataire kũigua wendo waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũbataire kũigua ũrĩa kwenda na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ gĩtũtuge na ũtugi wa magegania Ngai nĩtwagũtĩĩa na nĩtwakũneneia baba nĩtwakwambararia na nĩtwakũgoca Ngai nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai hingũra matũ maitũ ma ngoro Mwathani hingũra matũ maitũ ma mwĩrĩ baba na nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda Jehova hingũra mĩĩrĩ itũ mũthamaki ũrĩtha na nĩgetha twarane nawe ũrĩa ũkwenda Jehova harũrũkia hinya waku mũthamaki ũrĩtha reke ũkinyĩrĩre mũthikĩrĩria witũ Ngai ũyũ wokĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tondũ twaugire tũgũtũra tũkũgocaga na tũkwambararagia Ngai rũgoco nĩruo rũrĩkoragwo kanua-inĩ gaitũ tuokĩra rũcinĩ Jehova nĩgetha mũthamaki ũrĩtha tũgũtambũre tu baba rĩ mũthikĩrĩria ũyũ wokĩra Ngai wakwa rĩ na nĩetĩkĩra gũkwĩra nĩ wega Ngai rĩ mũcerere na icerera rĩa magegania Jehova nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai tũkwĩrekereirie Monday ya mũthenya wa ũmũthĩ tũtingiuma tũtarĩ nawe Jehova tũtingĩhota tũtarĩ nawe Ngai oya ithenya rĩaku mũthamaki ũrĩtha oya ithenya rĩaku Mũrungu mwene hinya wothe thĩinĩ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru Ngai oya ithenya rĩaku Ngai na nĩgetha wĩcerere kũrĩ andũ aku Ngai nĩtwagũtĩĩa na nĩtwakũneneia baba na neana ngombo na ndungata ya wĩra waku Reverend Rachel Wangari na kũrĩ we Mwathani agĩtungata mũthamaki ũrĩtha rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nyitithania meciria make na igũrũ Ngai na nyitithania rũrĩmĩ rwake na igũrũ baba reke ũndũ ũrĩa wothe ekwaria ũkorwo umanĩte na kũrĩ we baba reke kiugo kĩrĩa kũheana gĩkorwo kĩheanĩirwo igũrũ Ngai nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai ndamũtigithũkania na attack ciothe Mwathani ndatheria rĩera rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo na nĩgetha rĩkinyie ndũmĩrĩri yaku Ngai mũgambo wake ndawathĩrĩria mũthamaki ũrĩtha gũkinya kona ciothe cia thĩ ĩno Ngai kũrĩa wendete kiugo gĩaku kĩiguĩkane mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai twakwĩrekereria moko-inĩ maku Mwathani na nĩgetha ũtwĩtengorerie nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũgwo Jesu twacokia ngatho. Amen and amen. Atumenyerera maathani makwa nĩguo ũtũre
menyagirira kirira giakwa o ta kiuma giaku kia ritho cioherere ciara-ini ciaku cia moko ciendeke kihengere-ini giaku kia ngoro uhoro wigie kwioera kiugo giki kia Ngai giikare thiini waku utie kiugo giki kia Ngai ukirire kiugo giki ugithomere giikare thiini waku ithe gutire hindi iroka turi tha Bible ici tuciage na uri uriteithika ni uri urikoro gwiyoeire kiugo kia Ngai akeigira thiini wake mundu tuite matua ma guthoma kiugo kia Ngai gikaikara thiini wake mundu tuite matua ma gukorwo ati mathani kana mohoro maria mothe mandike haha ameigire ni amathomete akamaigwa na akamamenyera akameigire thiini wa ngoro yake na kio kiugo giki wakeigira thiini waku riria riothe turikoragwo kana riria riothe rimwe muturire ni uthiaga rimwe ukambatira rimwe ugaikuruka hingo ciothe kiugo kiu riria ihinda ria uragibatara kana ihinda ria uri gikeno-ini kana ni ihinda ria uri maithori-ini kiugo kiu ni kirirurumukaga thiini waku na gigakorwo gia gutirira ngoro yaku oro hamwe na meciria maku nake Ngai witu ritwa riake rirogocwo koguo ni uhoro wigie kuigira kiugo kia Ngai thiini witu nake Ngai ageka maundu manene ni tondu ni mwihokeku na ni Ngai mwega koguo ngwenda tuingire thiini wa kurora ndumiriri to ni ithaa ritu ria mathaithana nake Ngai mwene hinya wothe agituririkane na turuirire maundu-ini mothe ni tondu ni mwihokeku koguo tuigire kiugo kia Ngai thiini witu nake Ngai witu ritwa riake rirogocwo meriterie kaiga praise God Bishop and Reverend Rachel Ngai arogocwo rucini rwega twagomana turathimo kaga wi mitambo-ini kuma mwena wa Saudi Arabia Ngai witu agikurathime ona wi mwena ucio Ngai arokuonekanira na akurwirire God's child ukaga good morning RK and your team nima uteithio witu umaga kwi Jehova he is faithful he is a faithful God ogwo niguo atarie nogwo niguo ahana ni tondu watha ciake no tugi wake anroguru nake akaiga praise God I thank God Almighty for this glad day he has given to us. He is awesome, gracious God. Amen. Ngai witu arogocwo tondu titheru no wetu utuhete muthenya wa magegania ukorwo tukiwionera na gutiri undu gitungimwira no tumwirire ritwa riake riro turaritugiritio ngekejira Damari Janet Mbogo nake gatwiro ringi let's pray for the families that lost their loved ones due to floods causing a landslide. Ngai witu agirwo maririkana na nitukorwo tukiririkana uhoro ucio na Ngai witu akiririkane family icio ciothe ni families ari othe marakorirwo kana aria magitigitwo ni andu due to kana ni tondu wa undu uyu wa kindu gigwitwo witagwo unyonyoko wa udongo ritwa ria Ngai witu rirogocwo akiroko giki amen. Lucy Bruna akaga pray for peace in every family. There is a lot of pressure nowadays leading to violence. Ngai witu ririkana families shito na itukorwo tukimaririkana Ngai witu nigetha akihe family tuge tu o thayo hayo ginake kanjira ni Lucy Bruna akaga ona uyo ni twathoma Sally Pritchett na akaga praise God for a new week. God bless you amen. Na ndake amukira kirathimo kiu nake Ngai witu mwene hinya wothe areka maundu ma kugegania aya turagithagathaga nigetha tuingire thiini wa ihoya a blessed JM thiini wa official page ya Theophilus TV na ni ithaa ritu ria mathaithana koguo ringi wakwa ya gukorwo ringi wanyitanira hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ici ni ithaa ritu ria mahoya ithaa riria thaa kenda rikoragwo we ria guthaithana ni tondu taru twaigua undu wa mbere twero turirikane kindu gigwitwo health workers othe ona twa bururi wa Kenya tukorwo tukiririkana ona thĩ yothe aria meretungumanio tukuna muthenya nigetha Ngai amagitire koguo wi hari uri nwamenya undu ria turahoera thiini wa hema thiini wa kigongona gio thingu no theru
turakorwo tukihoera undu wa mbere kindu gigwitwo health workers othe na tukorwo tukiririkana kiria families iria ciratigirwo ni andu ao ni tondu undu urakiumirire na turonire riria kana riria undu urakiumirire na turakeigua ngoro citu ciinama na tukorwo tukiririkana families ciothe nigetha Ngai acihe thayo na ho ni twerwo undu ungi tukorwo tukiririkana bururi witu wa Kenya na ni njui Ngai ni egwika maundu mega koguo maundu macio nimo tuguthie na mbere tukihoyaga na undu uria wothe ungi ukiriho ukawikia turoigire tarugo ko ringi ni kwega gukorwo niwe urenda wira tukaririkana andu othe tukuga ni tuhoerie andu aria matari mawira tukamathaithanirira nake Ngai ageka maundu mane to nginya ukorwo ati ni uri yandika ho no umenyo na ni ndirabatara wira koguo ri ndirabatara wira egu na ni gukorwo ngiririkana andu aria gituge tukaiga turahoera andu aria matari mawira ni family yaku itari thayo ona watuma hauge Ngai nio uge turirikane family iri itari thayo ngwiraga rimwe Ngai ni agerageria mundu undu muritu akienda gukuruta we mwenyewe na ni dikana Pastor Grace ni ukindeithiriria dikana ni Ezekieli dikana we akirirwo ati Ezekieli agikirwo wega Ngai akimwira wega thutha wa kuhikania akimwira ni nguraga mutumia waku na njoke ndoraga mutumia waku ndukumucakaithiria ta nduriri akimwira gitumi kia njikio gu nigetha uigue ruo ruri andu aya aku a Isiraeli manjikite na no aririkana no Ezekieli werirwo Ezekieli akirutararamia kalima guonie maundu maria mareko ni Isiraeli kwanza cothagiriria kindu gigwitwo ruthingo-ini akirwo tura kalima akirwo kararamia nigetha wone maundu maria Isiraeli mareka koguo he maundu mamwe ringi kwe gukorwo family yaku no yage thayo ti tondu ati ni family yaku ina thina Ngai akienda gugwikira murigo nigetha uririkane ni kuri families nyingi itare na thayo koguo kagia na mweke wa gukorwo kimaririkana ringi kwe gukorwo ni wira utari ni muthuri waku utari wira to horo wigi gukoragwo tu ati no we tu we selfish no ni ndiri udungi to ukaririkana ni kuri athuri ingi matari mawira koguo gakorwo ukimaririkana na Ngai ni njui ni egwika maundu manene Blessed J.A. makoiga tune kuma mwena wa Safari Park View no kauga more grace to Pastor Grace it's not in vain to serve the Lord amen Ngai witoro kigosho Kate Mora na yo kauga good morning to the whole team of the Ophilas Online Church asante Ngai witoro kigosho Susan Mukuhe ukaiga ni Susan from Pipeline Embakazi watching thanking God for giving me this chance to hear his word it's not in vain wow haya Regina akuma mwena wa Githurai 45 ukauga we mitambo-ini sana wa watching from Mathare North gumo na ugoshi icokerere Ngai ni gutuhe muthenya ungi andikite Ngai andu ingi matikuranaga Ngai aru andikite mundu gwitwa Boimaina ni urindiha nigetha gwibundithie Gikuyu Ngai ritiandikagwo kana ritwa Ngai ritiandikagwo riwe wandikite Ngai no ritwa Ngai riandikagwo riambagiririo na N na no nginya gikorwo iri caps ugakimiandika N G A I Ngai haya Catherine Njoroge ukauga we tuned na ukauga help me Lord to keep your word in my heart amen na gakiuga araturura kuma mwena wa Alabama USA Ngai witoro kigosho na gikurathime na gwike maundu mega tugitonya thiini wa ihoya na Jackson Jack asante Bernard Kabiti asante na Jane Jerry gagicokia gatha muno makiria ona ni wacio magukoro makijeriria Ngai witu arogosho na barario Maina Johnny mwena wa of the Ophilas Facebook Maina Johnny asante Susan Muirori asante Virginia Wama Jona Yoroga amen Susan Muirori kaga amen Josephine Jogu kaga thank you God ni mumenyereri washiega ciakwa ni kunjikira hinya ona kujikaria digwete wow Ngai witoro kigosho Teresa Mijak ukauga kaba kumenyana na Jesu na kumwenda matuko mothe ihoya riakwa wow Penina Nyadi kuma mwena wa USA asante Ngai erokurathima Ruth Command ukauga amen na mundu gwitwa Penina Nyadi akauga my thanksgiving and healing amen Ngai witoro gosho na ni mwihoke kuna ni mutheru koguo wina undu rucini ro mutheru akwira Ngai ni wega koguo twina undu tutongorite
mundu gwitwo Penina kuma mwena wa USA uhoro wigie igongona tu rucini rwa umuthi ria gucokia ngatho na kwira Ngai ni mwihokeku. Ungi nake akaiga ni Robinson Githinji ukaiga praise the Lord, amen. Lea kuma mwena wa Uthaya, Ngai agikurathime. Joel Dunguka na Jawamu ni ngatho muno makeria ugakiuga uratwirira kuma mwena wa USA, ni ngatho muno makeria Ngai agigwike maundu mega. Ndekirie na Jane Wanjiko kuga moro utwitiu no kuga thengi Ngai ni kuhe ugima wa mwiri na kujerahura ndi mugima wa utiundu wa kawaida, ni hinya wa Ngai na ni uhoti wa Ngai na ritwa ria Ngai rio turarigocetwo. Koguo macio nimo maundu mara tukorwo tukihoya kana tukihoera rucini rwa umuthi, na ni njui Ngai witu ni egwika maundu manene ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru. Koguo ni turakorwo tukihoera andu aria othe makoragwo marugameire ruhonge ru rwa aria makoragwo mathibitari-ini maitu. Tucoke turirikane families citu iria cikoretwo aria matigitwo ni endwa ao ana aria mara families citu iria citari thayo, Ngai acihe thayo. Tukiririkane andu aria thiini wa family athuri matari mawira, atumia matari mawira, na tutikarigane no kuririkana ciana citu rucini rwa umuthi. Turirikane memici na nui ciana citu ihinda mithenya no guthira thi na ni megukorwo magika aria ni megukorwo magika ni candidates a class 8 na aria angi a form 4 na no nginya meke igeranio. Koguo tukorwo tukiririkana Ngai atuiguire tha na turirikane tu aririkane ciana citu na turwirire. Oho ni tukorwo tukiririkana kindu gigwitwo uhoro wigi bururi witu wa Kenya, tukire Ngai atuiguire tha na turirikane ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru. Koguo itigaritie ndagika 10 na kindu 10 ndagika 14 na Ngai witu ni mutheru. Mwathani erogocwo muno, wega wa Ngai witu ukorwo ri iguru rianyu na kiugo kia Ngai witu kimutongoria na gitutongoria maundu-ini mothe, na utugi wa Ngai witu utorane hamwe na ithui tukiingira mahoya-ini ni tondu wa kuririkana all the health workers, kuririkana landslide andu acio maramomokeirwo na andu acio maragitigirwo, na kuririkana micii ni tondu wa maundu maria magwetwo makirikuo. Ithuĩ othe ngwenda tukorwo twi mahoya-ini na ni tondu nginya andu aria matari mawira nigetha Ngai witu amaririkane na meke wega. Kuhoya nikuo gutumaga tugairwo hinya wa Jesu Kristo, na hinya ni hitho ya ihoya. Danieli niguo igire hinya wi hitho-ini ya mahoya. Uguo twakorwo ni tukubatara hinya wa gutorania, hitho ni mahoya, nigetha Ngai witu akorwo ri hamwe na ithui. Rekei tuhoe. Jesu kigongona githeru, we utacenjagia no tagarurukaga, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Twahoya gutherio na kwamurwo niwe rucini ruru, twahoya kuiguirirwo tha niwe rucini ruru. Turekere mawihia na mawaganu maitu meciria-ini maitu ona ngoro-ini citu. Miri no ririkana ni hekalu yaku Mwathani, mithambie no mitherie ni tondu nikio raitire thakame mutharaba iguru muthenya barigici. Ni twanyiha muno muthamaki wa thamaki, ni twaneneha muno, ni twakunenehia muno munene wa nene, tugikwira gutire Ngai ungi tungihoya tiga we. Hinya wa gutorania umaga guoko-ini gwaku kwa urio, hinya wa uthamaki umaga guoko-ini gwaku kwa urio. Ngai kigongona kia matu-ini ni twakwinyihiria muno, tugikwira ututoranirie turi guku muhuro wa riua, ni tondu thi no turi tuciarirwo mehia-ini na tugakurira mawaganu-ini. No kuo tuciarire ciana citu, no ni twagutia muno Mwathani ni tondu wa thakame ĩrĩa ĩraitikire. Ni tuthambagia na igatutheria na tugakinyaniria ithimi cia gugwita Ngai witu. Ni twakuhoya muno rucini ruru Mwathani ni tondu wa maundu maria magitukorete, na ni twanyiha muno ni tondu turi andu aku. Matumitwo mari prayer request kigongona-ini giki gĩa ũthingu na ũtheru. Matumitwo mari prayer request kigongona-ini giki wamurite mahinda maya ma marigĩrĩrio. Ni thengio ni tondu wa gutwihokera wira uyu, ni thengio ni tondu wa gututhura na gutwamura, ni thengio ni tondu wa ndungata na ngombo ya wira waku Reverend Lecho Wangari.
ndamuhitha guoko-inĩ gwaku mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere. Ona nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwĩhokeire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Ndamuhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũrĩithie ũmũtungate no mũmenyerere. Nĩ wega nĩ tondũ wa Pastor Grace, mũririkane hamwe na nyũmba yake, ona Apostle James no meke maũndũ manene. Nĩ wega nĩ tondũ wa Anna Hasson, nĩ wega nĩ tondũ wa John Kuria, nĩ wega nĩ tondũ wa Esther. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Tweneana moko-inĩ maku nĩ tondũ tũrawaka as a team, twĩtheretie harĩwe nĩgetha maũndũ marĩa tũgũkwĩra ũtũthikĩrĩrie na ũtũigue nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno igũrũ wa rĩtwa rĩrĩ. Rĩtwa rĩrĩ rĩgwetagwo ndaimono ikainaina na ikaga thayũ. Rĩtwa rĩrĩ rĩgwetagwo mĩrimũ ĩgathira. Rĩtwa rĩrĩ rĩgwetagwo gĩkuũ gĩgathata. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakũnenehia rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ rĩtwa rĩrĩ nĩ itheru. Nĩ rĩtwa rĩgwetagwo maũndũ manene magekĩka. Nĩ rĩtwa rĩgwetagwo macegera mothe marĩa mohete andũ aku makohoka. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani, tũkĩgweta rĩtwa rĩrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twĩharĩirie kuohorerwo, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twĩharĩirie gũkũmenyithia. Theria meciria maya maitũ, ona ngoro citũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Reke tũtigage gwĩcirania ũru mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũhe ngoro njororo ta nyama, na nĩgetha ciugo ciaku cione ũikaro thĩinĩ witũ. Nĩ thengio Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũkĩririkana all the health workers arĩa mararuta mawĩra matiganĩte thibitarĩ-inĩ, arĩa mararuta mawĩra mathibitarĩ-inĩ manene na manyinyi, marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na marĩ mabũrũri ma nanja. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, twaneana andũ aya moko-inĩ maku. Ririkana mandagĩtarĩ mothe Mwathani, ririkana manurses othe mũthamaki wa thamaki, ririkana aruti wĩra arĩa marugaga kũu mathibitarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ihinda rĩrĩ thibitarĩ nĩ ritũhĩirwo nĩ ũhoro, ona cikaro iria cikaragwo nĩ atumia akũrũ na athuri akũrũ, ona ciana cia ndigwa. Jehova, gũkũ guothe kũbataraga manurses, kũbataraga mandagĩtarĩ na matrons. Othe ndamaneana moko-inĩ maku, ngĩgũthaitha ũtuĩke wa kũmaririkana. We Ngai ũiguaga tha, ririkana arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Aingĩ nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, na aingĩ nĩ arĩa tũĩ, aingĩ nĩ arĩa makoretwo marĩ arata aitũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No nĩ twahoya gũtherio kwao na kwamũrwo nĩwe mũthamaki wa thamaki. Maririkane ũmatoranĩrie na ũmeke maũndũ manene. Ndametĩria thayũ na ndametĩria ũgitĩri mwega o harĩa mũndũ arĩ ũrutaga wĩra thibitarĩ-inĩ. Ndambararia moko makwa na igũrũ, ngiuga Ngai ũrĩa ũiguaga tha, Ngai ũrĩa ũkinyanagĩria wega na ũtugi wake, ndamarigicĩria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaregana na ataki ciothe cia ndaimono na roho wothe wa ikuũ. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu ĩrĩa ĩthondekagwo nĩ Saitani. Ndametĩria rĩera rĩega na ũgitĩri mwega o harĩa hothe mũthondekani arĩ. Ndamwĩtĩria rĩera rĩna ũtugi wa Ngai, ndamwĩtĩria rĩera rĩega na itheru riumĩte kũrĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndamatigithũkania na rĩera rĩa ndaimono, ndamatigithũkania na mĩbango yothe ya Saitani. Makĩrigita arwaru aya ndarega kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩno. Jehova, ndamarigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũcinaga na ũgatuanga macoki mothe ma ndaimono. Nĩ ndaririkana arĩa marĩ mathibitarĩ ma gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Nĩ ndaririkana othe arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku, ngĩkwĩrwo mahe roho wa ũũgĩ, mahe roho wa gũkirĩrĩria na roho wa ũmenyo, nĩ tondũ angĩ ao nĩ iheo ũkoragwo heanĩte Mwathani. Angĩ nĩ marutaga wĩra ũyũ marĩ na ruo ngoro, angĩ nĩ marutaga marĩ na gĩkeno ngoro,
angĩ nĩ marutaga nĩ tondũ nĩ wĩra wonekete, angĩ nĩ marutaga nĩ tondũ nĩ mathurĩte no kamathĩrĩria wĩra-inĩ ũcio. Othe ndamaiga moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki, tondũ no matũmaga wĩra ũrutĩke na ũhũthe. Githĩ ti Paũlũ woigire thĩinĩ wa itũũra rĩa Filipi atĩ angĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, na arĩa angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani? Ũguo noguo ma-industry-inĩ mawĩra marutagwo. Angĩ marutaga tondũ nĩ andĩke wĩra, angĩ marutaga tondũ mena iheo icio, angĩ marutaga tondũ matirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka. No makĩria ya mothe nĩ matũmaga kambuni irũgame na itũũre. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra na rĩroneneha mũno Mwathani. Ndahitha aruti aya wĩra mathibitarĩ-inĩ guoko-inĩ gwaku. Ndaregana na roho wa ikuũ ũrĩa ũngĩathĩrĩrio thĩinĩ wao nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaregana na cioho ciothe cia Saitani. Ndamaikia mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru ũrĩa ũcinaga na ũgatuanga macoki mothe ma ndaimono. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra igũrũ rĩa thondekani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno igũrũ rĩa Manase ciothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra igũrũ rĩa matron ciothe. Ngai kĩgongona kĩama arĩa maroraga andũ arĩa marwarĩte, arĩa maroraga andũ arĩa akũrũ na arĩa hinyĩrĩrĩku na arĩa athĩni, othe ndamaiga moko-inĩ maku marĩithio matungate nao mamenyerere. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra ũririkane Akenya arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marutaga wĩra thibitarĩ-inĩ itiganĩte, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ, kũringana na wĩra waku ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na kĩgongona kĩrĩa ũhandĩte. Reke kĩarĩrĩrie andũ aku othe arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Tũrũgamĩte nao tũgĩkwĩrwo maririkane nao matoranĩrie, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩama na kĩgongona gĩa ũthingu nĩ ũkũruta wĩra ũyũ ũtekũũrio iũngo nĩ mũndũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, kũndũ guothe kũhingũrĩtwo health center. Manase ciothe ndamanengera na moko-inĩ maku, mandagĩtarĩ othe ndamanengera na moko-inĩ maku. Ngĩregana na kwatakwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo, nĩgetha mahote gũthaitĩra andũ arĩa marĩ aku Mwathani. Githĩ we tiwe warĩ na ruka? Githĩ tiwe gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte ũmũhe kĩheo kĩa ũndagĩtarĩ? Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twamaneana moko-inĩ maku maririkane na meke wega matũũra-inĩ marĩa matũrigicĩirie marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Matũũra mothe mamũrĩtwo matuĩke health center, matũũra mothe mamũrĩtwo matuĩke ta thibitarĩ. Jehova mũnene wa ita ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesũ Kristo. Na gatagatĩ-inĩ ka mũrimũ ũyũ ũrĩ kuo wa COVID-19 gũtirĩ mũndũ ũgwĩtongia naguo kana ehũnie naguo, nĩ tondũ wa ũkũrũku na gwĩkĩrĩra nda ciao tarĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra andũ arĩa mehithanagia na ũndũ ta ũyũ nĩgetha marĩe na manyue. Jehova Ngai marũthĩrĩrie na ritho rĩa tha, makanie no marute wĩra-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya waku reke wonekane mũthamaki, ũtorania waku reke wonekane. Hamwe nacio Mwathani twamaiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra ririkana mĩciĩ-inĩ ĩno tũikaraga. Nĩ mĩciĩ ĩkoragwo ĩtitikanĩtie maũndũ maingĩ, nĩ mĩciĩ yagaga thayũ na ĩkaga gĩkeno, nĩ mĩciĩ yagaga kũiganĩra na ĩkagĩa na kĩagago. No ndaneana athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa marĩ thĩinĩ ya mĩciĩ-inĩ mũthamaki wa thamaki. Ndaria thayũ gatagatĩ-inĩ ka mĩciĩ yothe, ndaria thayũ gatagatĩ-inĩ ga athuri, ndaria thayũ gatagatĩ-inĩ ga atumia, ndaria thayũ gatagatĩ-inĩ ga ciana. Ngwatanĩro yaku reke yonekane thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ Mwathani. Kiugo gĩaku reke gĩtongorie mĩciĩ ĩno, kiugo gĩaku reke kĩrĩithie mĩciĩ ĩno. Twaregana na mbugĩrĩrio thĩinĩ wa mĩciĩ, twaregana na njũkanĩrio thĩinĩ wa mũciĩ, twaregana na roho wothe mũũru ũngĩikio nĩ ndaimono thĩinĩ wa mĩciĩ. Na tondũ Joshua nĩ kwĩhĩta arehĩtire, aroiga we na nyũmba yake yothe megũtungata Ngai, aragĩire na mwĩhĩtwa igũrũ rĩa mũtumia wake na ciana ciake. No ndanehĩta nĩ tondũ wa Isiraeli, no nĩ Ngai arendaga kũgocithia, nĩ Ngai arendaga gũtĩithia, aramũtĩithia nake Ngai aretĩkĩra gũtwarana hamwe nake. Matua marĩa Joshua aratuire hamwe na nyũmba yake, Jehova nĩ ũramoimire thutha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tũhotithie gũtua matua mega na marũmu ma gũtungata nĩ tondũ wĩ Ngai. Reke Ngai kĩgongona kĩama mĩciĩ ĩno ĩgĩe na thayũ, reke mĩciĩ ĩno ĩgĩe na gĩkeno. Ndaria ngwatanĩro njega mũthamaki wa thamaki. Roho mũũru ũrĩa ũrikaga athuri na atumia, nĩ ndaregana
naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho mũũru ũrĩa ũrikaga thĩinĩ wa ciana nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũigua tha, igua gũthaithana gwitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ririkana families iria tũrĩ nacio thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na families iria irĩ mabũrũri ma nanja, kũrĩa gũtarĩ wendo handa wendo, kũrĩa gũtarĩ ngwatanĩro handa ngwatanĩro, kũrĩa gũtarĩ ũrũmwe handa ũrũmwe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, iguĩrĩra mĩciĩ ĩno tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Hamwe na mĩciĩ ĩno Mwathani twamĩiga moko-inĩ maku, ũtũririkane na ũtwĩke maũndũ ma kũgegania, ũtũririkane na ũtwĩke maũndũ ma kũgegania, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe twĩhokete. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama. Family ĩngĩikara hamwe, hoyaga hamwe, ĩngĩtĩkia hamwe, ĩrĩaga kiugo gĩaku hamwe, ĩgacĩa kiugo gĩaku hamwe. Na nĩkĩo kiugo kĩroiga atĩ nĩ ũhoro mwega atĩa andũ me nyũmba ũmwe mangĩkorwo maiguanĩte, atĩ nĩ ta maguta me goro mũno, maguta mega mekũnyũrũrũka ndaru-inĩ cia mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgwĩtwo Harũni. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Reke ũhoro ũyũ ũkorwo wĩ mwega, reke mĩciĩ ĩno ĩkorwo ta maguta mekũnyũrũrũka ndaru-inĩ cia mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgwĩtwo Harũni. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno we ũiyũirwo nĩ tha. Ririkana mĩciĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani wĩ moko-inĩ maku, bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, bũrũri ũyũ ndaũneana moko-inĩ maku. Nĩherete mehia na mawaganu ma bũrũri ũyũ Ngai, nĩherete mehia ma mũthamaki witũ mũnene wa nene, nĩherete mehia ma mũnyinyi wake nĩ tondũ nĩ andũ we mũthamaki wa thamaki. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, maririkane no meke wega. Ririkana arĩa marĩ mawabici mothe ma thirikari, arĩa matakũĩ reke makũmenye, arĩa mataiguĩte mũgambo waku tũma maũigue, arĩa matagũtaũkĩtwo tũma magũtaũkwo. Aingĩ ao nĩ makũiguĩte na nĩ makũĩ, no nĩ gũkwĩrigithia makwĩrigithagia. Tũma magũtaũkwo na makũmenye mũno makĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra igũrũ rĩa bũrũri ũyũ. Ndaneana atumia ndigwa arĩa marĩ bũrũri ũyũ, ndaneana athuri a ndigwa arĩa marĩ bũrũri ũyũ, ciana cia ndigwa iria irĩ bũrũri ũyũ ndacineana moko-inĩ maku. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhotani. Harĩa matarĩ na mũndũ marũthĩrĩirie, harĩa matarĩ na mũthamaki merĩgĩrĩire, harĩa matarĩ na hinya ũngĩ metereire tiga kuma harĩ we, maririkane no matoranĩrie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Bũrũri ũyũ Mwathani nĩ ũhũrĩtwo na mahũra maingĩ, no nĩ tweiga moko-inĩ maku na nĩ twehitha moko-inĩ maku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa landslide ĩrĩa ĩgĩte thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa twendete ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Twagũtĩĩa na twagũkumia nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkumĩte na thutha. Twagũtĩĩa na twagũkumia nĩ tondũ nĩ ũkũhotana ũndũ-inĩ ũyũ, nĩ ũkũhotanĩra families iria ciothe ituĩkĩte affected. Mũthamaki wa thamaki, meke maũndũ mega nĩ tondũ wa ũtugi waku, meke maũndũ mega nĩ tondũ kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ngai wakwa mũnene wa nene, nĩ ndahera mehia ma family ici, maririkane no meke maũndũ manene. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ririkana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ririkana bũrũri ũyũ mũnene wa nene. Handa kĩgongona gĩaku thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, handũ aku monage gwa kũrĩra, handũ aku monage gwa gũgũthaithĩra, handũ aku monage gwa kũrehe mabataro, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha nĩ ũtugi, nĩ ũkũririkana Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa othe marĩ arwaru, arĩa othe marĩ na mathĩna matiganĩte. Nĩ wega Ngai ririkana andũ arĩa matarĩ na mawĩra, ririkana arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Twamaneana moko-inĩ maku meke maũndũ mega, maririkane no matoranĩrie Jehova. Hingũra raini cia mawĩra ma andũ aku nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jehova Jire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũiyũirwo nĩ tha, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno Mwathani. Nĩ ũkũprovaidĩra andũ aku, nĩ ũkũhe andũ aku gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ ũkũmahe cikaro na nĩ ũkũmahe gĩa kwĩhumba, nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩrwo matũranĩrie no meke wega. Harĩa matarĩ mawĩra heana mawĩra. Ririkana ciana citũ ciĩ mĩciĩ-inĩ Mwathani, tũcitigithũkanĩtie na maroho mothe ma waganu na meciria mathũku. Hingũra njĩra nĩgetha ciana ici ithiĩ na mbere na mathomo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ nĩ ũgwĩka ũguo. Twehitha moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Ngai twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtuĩka wa gũtũthikĩrĩria na gũtwamũkĩria rĩrĩa twakaya.
tukuhoyaga ni tondu ni ucokagia mahoya, tukwiraga ni tondu ni ututhikagiriria, ni thengio ni tondu ni Ngai wi muoyo turahoya, tureganite na ngai ciothe cia mihianano, tugite tutikoinamirira ngai cia rungu rwa iria, tutikoinamirira ngai cia tuburi-ini, tutikoinamirira ngai cia mihianano, ngai iria ciokagwo ni andu aria mari hinya, tukwihoka ngai mutura muoyo, ngai uria utacenjagia na utagarurukaga. We niwe twambararia rucini ru na twakunanehia muno, na twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa ngai uria wi iguru muno, twetigithukanitie na uru wothe wa thi ino, twetigithukanitie na mbara ciothe cia thi ino, twiohithanitie guoko-ini gwaku, tukimenya ni kuiyuritwo ni ugitiri mwega na hinya mwega, twi moko-ini maku tugithie na mbere na utungata uyu, tuhe roho wa ugi na roho wa umenyo, no tuhe roho wa gukiririria na gugweterera, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, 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 amen. Thank you Jesus. Thank you Lord. Amen. Ngatho muno makiria Bishop ni tondu wa gukorwo gituthaithania rucini rwa umuthi, na nigwendaga tuwe ndagika cigano na ari thaa 10 ihitukitie na ndagika 10 na twi thiini wa Theophilus online television, na twi live on Facebook na YouTube. Koguo Ngai witu arogocwo. Ngwendaga Bishop tu ucoke ringi nigetha tugie na ihinda ria ndagika cigano na turirikane a Kenya aria me bururi-ini wa China. Ngai aririkane kwina athuri me kou matigire atumia ao guku, kwina atumia me kou matigire athuri ao guku, na oho ni kuri na aciari ciana ciao cina kou, na ria turaigua maundu ma kuguoyohia ngoro citu ikainama na ikorwo ni hinya. Koguo na to tutiri undu ungi tungihota gwika, tutiri umbuka na mathagu tuthi tumagire, tutihota undu ungi, kiria tungika ni gwitana na kuhoya Ngai ati twimuhoyaga twi guku thi nake akaigua na ageka maundu manene ni tondu ni mwihokeku. Koguo ona a Kenya aria mari mabururi-ini matiganite tugie na ihinda rucini rwa umuthi ndagika cigana ona hari uri winamio thiu waku uririkane a Kenya aria mari bururi-ini wa China, ona kana ni aria a Kenya aria me bururi-ini uyu ugie na ihinda ria kuririkana a Kenya aitu aria me bururi-ini wa China. Ngai amaririkane, tuwire tu Ngai guoko gwaku kuria kwahehenjire thu, kuria kwaharaganirie meciria ma thu iria cieciragia gukira Isiraeli, no ugituma a Isiraeli ati moime kuo matari na kauru kamakinyiriire. Ngai angiro maririkana neke maundu manene to ni mwihokeku na ni mutheru. Thank you. Tutikunoga ni guthaitha Ngai na kuhoya Ngai, na ni wega turirikane andu acio mari bururi-ini wa China. Ngai amaririkane na matoranirie na witikie hamwe na ithui. Ngai ni ekuhuthia rugendo rwa andu acio, Ngai ni ekuhuthia muikarire wa andu acio, na ni tukumona ringi thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Kaba mundu agithinikira bururi wake gukira ugithinikira bururi wa ugeni, Ngai witu amuririkane na amutoranirie muri bururi-ini ucio wa China. Kei tuhoe. Ngai tukuhoyaga ni tondu ni utuheaga, utwirite turingaringe murango gwaku na ni ugutuhingurira, utwirite tumathie uthio waku na ni tukuwona, ona twamathia kiugo giaku hindi iria kingioneka na riria kiri hakuhi ni tugukiona na tukiigue. Ni thengio muthamaki wa thamaki thiini wa bururi-ini witu wa Kenya, ona thiini wa gitaru giki kia East Africa na Africa yothe as a whole. Ni kuri andu mari bururi wa China agiturona social medias ini maigatitwo, agiturona magikoma street-ini, na riri mwathani ihinda ni ikinyu, na ihinda ni ikinyu na ni ikinyu. Wonanie rithi wa Muisiraeli, wonanie hinya wa muhoi Ngai, wonanie hinya wa andu aria mehokaga na magetikia thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai aya maticiaritwo ihumo-ini cia uhoi wa mihianano, maticiaritwo ihumo-ini cia dragon,
no maciarĩtwo igongona-inĩ itiganĩte. Ndarahũra kĩgongona kĩrĩa gĩothe mũndũ aciarĩirwo thĩinĩ wakĩo kĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, kĩrĩ mabũrũri-inĩ marĩa matũrigicĩirie, gĩtie thakame yakĩo, gĩtie andũ arĩa marĩ akĩo. Nĩ ihinda rĩa gũcoka magomano-inĩ ma njĩra andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩa mabatithĩirio, kũrĩa makũrĩire kĩroho, kũrĩa magimarĩire. Ndarahũra igongona ici ciarahũke nĩgetha ciarĩrĩrie andũ wao arĩa marĩ thĩinĩ wa itũra rĩa bũrũri wa China. Ndatigithũkania Mũkenya wothe na ũhoi wa mĩhianano. Ndatigithũkania Mũkenya wothe na hinya wa dragoni ĩno. We mũthamaki ũthamakaga, we ũnenehete gũkũ thĩ guothe na matu-inĩ, we gũtarĩ ũngĩ ũngĩkũgĩtĩra hinya. Niwe tũraria nawe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũgĩkwĩra ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai ng'eni, no nĩ twatha ndaimono cia mĩthemba yothe iria ciarahũkĩte thĩ yothe. Nĩ twatha mahinya mothe ma ndaimono, nĩ twatha mahinya mothe ma Saitani maigue na mathikĩrĩrie, maigue na matũigue wega na mathikĩrĩrie. Na Saitani ũthikĩrĩrie wĩ kũrĩa ũrĩ, tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Tuohorithia a Kenya aitũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa China, arĩa marakoma street-inĩ, twametia bũrũri-inĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona thirikari ĩngĩremwo, thirikari ya matu-inĩ ndĩngĩremwo, thirikari ya Jesu Kristo ndĩngĩremwo, ona thamaki mangĩremwo. Twametia twĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tũiga andũ aya tũreherwo mũciĩ nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, Ngai ũrĩa ũtwaranagia na Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ tũramenya mbara ingĩ nĩ cia kĩroho, no andũ no mage gũtaũkwo na no mage kũmenya. No nĩ twetia thakame itũ, nĩ twetia my brothers na my sisters. Our sisters nĩ twametia, our brothers nĩ twametia, aciari aitũ nĩ twametia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtikũhoya bũrũri ũyũ ũstabilize, tondũ tũtikuo tũrĩ thĩinĩ wakuo. Tũrahoera thakame itũ ĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa mo tũnyitithanĩtie nayo. Nĩ gũkinyaga handũ mũndũ akarĩrĩra ciana ciake, nĩ gũkinyaga handũ mũndũ akerĩrĩra. Githĩ ti maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews atĩ ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩria tũcui nguruwe-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya ũgwati, ũguo noguo Mũisiraeli egũcokanĩria kĩrĩa gĩ gĩake. Na ithuĩ nguruwe-inĩ ya mathagu maitũ twĩhokete nguruwe ya mathagu maku, twacokanĩrĩria Kenya itũ arĩa marĩ bũrũri wa China, na twetia rũgendo rũhũthũ, twetia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũmahũthĩrie mũikarĩre, ũmahũthĩrie mwĩkĩre ya maũndũ, ũmagitĩre. Na twaregana na roho wa ikuũ, twaregana na roho wa atumia kũnyitwo kĩa hinya, twaregana na atumia aitũ na airĩtu aitũ kwanangĩrwo kũu, twaregana na arĩa tũciaranĩirwo nao kwanangĩrwo kũu, marĩ anake, marĩ athuri, marĩ atumia, marĩ airĩtu. Twamaitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩgocithie na wĩonanie Mwathani. Angĩ nĩ marathiĩ gũkombora nyũmba magacokerio mbeca, nĩ magagĩte Mwathani, nĩ magagĩte Ngai, nĩ magĩte thayũ na nĩ magĩte gĩkeno. Ndamaiga guoko-inĩ gwaku ũmaririkane. Thĩ no ĩremwo kũmohora, no ndĩretĩkia Ngai mwene thĩ, ndĩretĩkia Ngai mwene hinya. Thirikari ya China no ĩremwo kũmarekereria, no ndĩretĩkia thirikari ya thirikari ciothe. Thirikari ya Kenya no ĩremwo kũmateithia, no ndĩretĩkia mwene thirikari nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngetĩkia andũ aya nĩ mekũhũthĩrio rũgendo rwao, nĩ mekũhũthĩrio mũikarĩre wao. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twamaitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na tũtigũtigithĩria kũmatigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, na magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano. Tũtigũtigithĩria kugĩrĩria roho wothe wa Saitani, tũtigũtigithĩria roho wothe wa dragoni ĩno. Githĩ ti Johana wonirio nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, na akoiga rĩu ningĩ nĩ honu, nehetwo ihinda inyinyi ĩtaware mũhuro wa riũa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, kĩrĩa gĩ gĩaku kĩhithe, arĩa marĩ aku mahithe,
aria mari akumagitire aria mari akwika maundu manene ni thengio muthamaki wa thamaki we Ngai uiyirwo ni tha we Ngai uiyirwo ni utugi ni ndakwenyihiria nie tandungata na ngombo ya wira waku na tondu ni uiguaga mathaithana tondu ni uiguaga kiriro kia andu aku ndagwetia a Kenya aria mari bururi wa China na twamona ni tukaruta igongona ria ngatho amukira ngumo na goci mwathani amukira ngumo na goci mwathani amukira ngumo na goci baba na matigoka mari arwaru mirimu mekometiga kou mihianano mekometiga kou moke na kiugo giaku kiria gikugocithagia na giguteithagia na ni tondu wa hinya na nene waku Ngai ikondo munene ndagika-ini na ithaa riri ambiriria kuruta wira ni tondu we Ngai ndatuma araika kuria Kenya ya mari na ndatuma araika memituke ndatuma araika memituke ndatuma araika roi bara makinyie uru uyu muthia mahorerie uru uyu nigetha andu aya matukinyira macoke moko-ini maitu na tondu we Ngai mwathani huthia mikire ino ya maundu heana roho wa ugi na womenyo ni tondu wa hinya na unene waku twamaitha guoko-ini gwaku Ngai tugikwira ni wagiriire mwathani tugikwira ni wagiriire gutio na ni ukuhotana mbara